Turathie na mbere na tabarira ya Nditimurano ha ni kwarireria maundu maria marahutia utongoria wa bururi uyo na muno makiria maundu maria marahutia Wanjiko matuku maya turi Wanjiko ni ari na muteteri andu aria mathire bunge kuri makoretwo magika kweri nungirugama auge mubunge wake kweri ni arugamite nake ni tondu wa kumutwara thiini wa bunge kana hihi ni gacira gatemirwo ka bunge gukorwo magigietha monene na nigetha magethie na mbere na gukinyukia mature Maina magirirwo tugicokeria reke njuge na njira nguhi muno ndikae gutuika ni ndiroa ihinda iraihu makiria njuge wira uria munene araruta ihinda-ini riri uri munene president ni wira ni wa kunyitithania bururi na gukuria bururi na ne ugite akauga arenda kuhuranira arenda kurona ungumania arwe no kabira nigetha hote kuhingia moroto make ma andu wira andu kuona wira ndendo kinye hanini tobe tucoke thutha hanini hado tuma ndio hakwendia ruriri hado tuma hagite kia DP ni ndenda kuo uguo ndenda kuga atiriri ma uria munene arenda ri ti undu tutoi ni turamenya tondu gutiri mundu utari wira uramenya wira wi bata mundu andu aria ingi bururi-ini uyu makoro mari ahutu koguo ni moirio ni kindu kibata makoro mari arwaru toguo muheshimiwa auga na no mende guteithio koguo mena bata na gukorwo na ugima wa mwiri andu oro aya ri maundu macio ri gutiri mundu taramamenya mundu ukuga ndaramamenya ri no anga uri urenda kwiritia njoke njuge atiriri maundu maya mangiri turerwo turumboyanie na maithurano ri na ma 2022 ri mweshimiwa ni ekugite maundu maya tutiri na bata namo ni twambe turumboyanie na maya maria matukoni makoni mabata maitu ma muthenya no na wandu aria uria PMG auga atiriri handshake ni hinya muno menyite mbaru ungikorwo ugitigira ati yetikirio gukura ni gukuria koguo no mwaka umitheme andu aria me mwena-ini wa Ruto ri mwena uyu ndamba kwaririria ri niguo mwena uri uraingirirwo ni Raila nikio mari handshake yari andu eri no ni macokete makarehe bururi mugima the wayo mwena uyu ungiri twina mundu gwitwo Ruto na andu aria mamurumireire Ruto ni augire siasa 2022 ndamuthikiriria umuthi na ndari ingi araria mararia uhoro wa giti kiu no ria we agakorwo niwe presidential candidate riu umuthi na ira ni kurarehwo riu Murang'a ikienda kuruta deputy nigetha gutikae gutuika maramuruirira tuhu no ni waigua riria ekwaria uhoro wa giti giake ri no ria ngathiti ira muthukiria ritwa na guthokeria andu ake ritwa ri no ria andu magirirwo ni gucokeria wega na wega ri kuri na wega wake ni mbeca iria arathia kirutaga riu agakiuga ndingigituika wira wakwa no kumuhe mbeca na inyu gutiri ndu mukanjikira mweshimiwa tigwa rugo mweshimiwa au gutuma atiriri kuhana atiriri ciunagwo kwiragwo ciunagwo rukomo kimenya kamenya ikiuno tumuhaka uheo ndeto gitau ona we wina hakiri ciaku na ni uramenya uria kurathie na mbere no agirwo ni gwitaurira na tutirenda gikuyu matukane hindi ria turariri horo wa Kimani haha ri ni tura uria mutongoria wa andu a Rift Valley Kimani mucemani-ini ucio ri agwetete akauga ati hari ugitiri wa agikuyu a Rift Valley ati nigetha tugie na ugitiri ucio ri twahota kutuika forced kwiaturania na agikuyu a Central na amwe itu tukauga aca musimamo ucio ti mwega twagirirwo ni guikara turi andu amwe tondu riri angikorwo munene ni aranyitithania agikuyu na Jaruo na Ikambari agikuyu ori akeri megukorwo matukanite niki angikorwo turorio tunyitane na Jaruo na turikane tunyitane na Baruya ri na andu aria angi makabira maria mangiri ithuĩ turatukana niki koguo tukauga atiriri tutirenda agikuyu kana bururi uyu watukane bururi uyu ndukae gwatukana agikuyu matigatukane twanatukana reke ngugwetere hindi ya
tukirwa na mukoroni atwaturanetie andu amwe magatuika mau aria angi magatuika ngati na bare iria Agikuyu maruire gatagati-ini kao ri yari nene gukira iria mahurirwo ni muthungu tutirakenda gwatukana hindi ingi turenda tuikare twi mwena umwe na twi mwena-ini wa utheri. Thengio muno makiria mwecimu ndirenda tuke hariwe uhoro wigie handshake ndirona ni rehete thina muno makiria no tutanoka uhoro wigie handshake ni tukwenda kiugo giaku kuri Wanjiku ni kiriko ni tondu no nginya tuthie na mbere Uteti no guthie na mbere tukiendaga na tutekwenda maundu macio marario ni atongoria no mekwario ni matua Wanjiku agirirwo nake gukorwo akirugama mwena uriko ni tondu uria muheshimiwa aroiga neta kuronania kwina kambe igire thiini wa utongoria ona ti uria muheshimiwa arauga ona we urakiona ona Kihumo haria bururi uri uhiana triangle haria hena apex president witu twendete wa bururi haha basically hena Ruto na haha basically hena Raila othe marathie ki apex othe nitakirima marorete haria ati uteithio witu kuma ku okuma kwe Uhuru Muigai wake wa Kenyatta gutongoria andu aitu ati ndi Raila haria niho ngwenyitirira gutongoria andu aitu ati ndi Ruto haria niho ngwikata ngwenyitirira ona tweka atia kiundu kiu gitie stopeka na nikio nie ndiroiga atiriri very strongly kamiti ino ya andu 14 ri andu aya 14 the 14 people andu aya 14 ni moime haraka muno mabe mahoe agenda kuma kuri andu no nyita macoke marehe kwe muingi debate icenjie debate uria hiana ri umuthiri ndungiuga tutikae kwari uhoro wa 2022 no nyita tondu umuthi ngikwira thutio ni kuyoraire na ndugwete undu o muthenya thutio ni kuyoraire thutio ni kuyoraire thutio ni kuyoraire kana we Kihumo ndiamenyeire wagimairire ku ndure wagimara ukonde kana kwe muingi ndure weka atia ndure wagimara koguo ndingitikira uthio kinjiraga igika nituthie haria kioro turore ka ndikirete nigetha uhoro ucio gikete uthire nwanyita riu ri nigo gukinya handu okorwo ni andu amuranga tukoiga atiri ati muroiga ni mukwenda giti andu amiru aca ona ithuĩ tugwika atia tukwenda ni tukwenda nigetha we Raila igua ni turenda giti kia namba 2 we Ruto igua ni turenda giti kia namba 2 inyu andu amuranga ri mukuga atia turoiga aca gwitu ni kuri Mwangi wa Iria tondu niwe mutongoria namba ki imwe kuu nwanyita na acokete ria keri thiini wa Central Province ri acio niwe governor umwe uria urathie second tam nwanyita niwe tateirwo ni muingi nwanyita twina itumi cia kuheana na Raila akimenya Raila ndare thirikari-ini Raila niki giatuma wira Raila ndare thirikari-ini Raila arauga atiriri agreement iria twandikaniire ri gatheti-ini umuthi agreement iria twikite atia twandikaniire twoigire corruption tukiuga no kabira nake president wa bururi akoiga agenda itu ri kwanja kiugo kiugirwo ni wega muno guthikiriria Uhuru tondu nake ni mundu utangimenya uria arenda utangikorwo umwe wega oigire atiriri ndirerwo ndikarute wira na Raila ngurani ya agenda cia NASA ri na Jubilee ni iriku agenda yao ni iriku ni kunina corruption agenda ya Jubilee akoria kiuria kiritu muno ukamenya ni aheana uhoro mute kumenya uria kati arauga tomwaka heana uhoro gitau gwaga kwirwo ndikarutithanie wira na Raila niki agenda yao ri ya NASA ri ni agenda yake ya Jubilee nwanyita turoiga atia na tukuga atia gikiri hena intention ya Uhuru Muigai wa Kenyatta gutiga legacy. Now let me tell you the truth, legacy no muhaka atige uyu ni amui no muhaka kete uria wothe arenda tukahenio ni mundu gutire mundu kugirio hiane ni ugwika atia ni ukuhana no uguo ni uria Uhuru areka atia Raila arenda atia nake uyu gwitwo Ruto ri arenda atia andu amuranga tu gwenda tuge atiriri ni tukwenda giti kia deputy mukiuga ni mukwenda gati haria iguru ri na ithu ni tukwenda giti giake nigetha maundu mangihi mangigagiuka ri
tukaingirira kuu na tukoiga atiriri twina mundu ungitongoria to no turio atiriri no mwe nake njoke njire andu a Kenya atiriri thikiriria aria maratutongoria atiriri gwenda kuria mweshimiwa atiriri murang'ari murahoya giti kia deputy ni kai mutangihoya kia president ni hau niho ndenda guka ithuiri turoiga atiriri na ciugo ni twaritie ta mugikuyu ni twagirirwo riu ni gu step aside mundu ungi eke atia aigireho no anyita no akeigira hori interest citu ri cieha kiria kina bata ni interest ki andu aitu ni mekuingatwo ributivali ringi andu aitu ni mekuingatwo kibira andu aitu ni mekuingatwo kuria mathare interest citu ri no andu aitu ri ni mekuotiga mweshimiwa uri interest thaici turari horogie interest icio urari horo wacio no thaici twina mutongoria wa bũrũri kwa ihinda riri na no muraigua no tongoria bado nginya Central Province tukiri urakinyitana no Central Province ri thwiri anene ya mugikuyu tiraira thwiri anene ya mugikuyu tiruto thwiri anene ya mugikuyu ni mugikuyu we mwenyewe thank you rora gwitu muraga gutiri mundu renda kuona uyu ni MP ndarenda kuona senator ndarenda kuona governor gutiri mutongoria renda kuona uri ungi Uhuru Muigai wa Kenyatta mathiko ma mundu ugwitwo mwicigiri oigire ciugo ndito andu magiriwo ni gwiciria na njira nene muno ndegaga guka kwanyu ni bara iria mukoragwo nacio agicoka thagana Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga andu mari horo wa kahwari Uhuru Muigai wa Kenyatta oigire atiriri muretereire njuke guku tuturaga na Nairobi muke kunjirira oguo guku oguo ni kwirwa atia ni mutongoria wa bururi munyitane tareke njuri atiriri njuri kiuria kimwe atiriri tondu ni twauga ati ni turona mugikuyu ahota kwaga kwagirira angicoka giti-ini kiuri kungituika hari andu aria othe marugamite mugikuyu ni urendeka muno makiria ri nginya ni andu a Mombasa na Baruya na Githumo ri tungimuregera ki angiregerwo ki mweshimiwa undu ria uhana ri na no mwaka na ithui turore wari witu hindi ria we unyitite gitiri no mwaka uthiururuke bururi wothe tondu ni wihitite ugatuika president wa bururi ucio wothe wa Kenya na hindi ria we urahana ona hindi ya Kibaki ekuo turarora na guku kwanyu hanini ri inegene riria rikoragwo kuo nginya demonstration ciuraga Nairobi no riri rita ria keto ni ria mwisho no uguona akiamba gucokia maguru na thutha kurora to ni auka kuritaya okaku no riu ungirora maundu maria maingi marari kuo ona bunge ona maundu maingi ukumuigua ni athiururukire noguo niguo ehitire kuga ni eguthiruka bururi bothe mutongoria bururi ni anyitekaga ni tondu kuri na andu ingi makoretwo makiuga nginya agiciuga gatagati ka bururi na PMG mweshimiwa ni akorwo akihuti uguo ati uria mutongoria wa bururi athire thagana na akiuria muretereire njuke guku no andu ingi makoretwo makiuga mutongoria wa bururi akoretwo akionekana no uri ukoretwo akionekana ni maundu maria makoragwo mehoi ta riu ni ndi na constituency na ni njui wira ucio ni muritu akorwo wi mubunge na kuiguika kundu guothe to ngiikaraga njunjeo na kuri mundu utaikaraga kuri athureirwo ikara Nairobi ucio ndi uri arutaga wira to ni no mwaka mandi ciothe nyone andu akwa nigetha makahe mathina mao tugateithania nio mandaraga na nikio ningi ndirari na mbemwe ringi Central Kenya constituency yakwa gukorwo ni wera ruta wira uria wagiriire na Kenya ngima ndirauma namba 9 nginya 5 ni kumathikiriria mataro mutongoria bururi ni athikagiriria riu president urekite ri bururi ni munene na bururi wi munene ona tani riu na ndatuire ndi manager wake wa migunda yao miaka 31 gwake ndire ndathie ngaonana nake no mwaka gakorwo ni arenda kuona andu acio araihu nigetha mwisho we ni ura mumenya wega no riu mathina macio matingikiaga no riu munene witu wa bururi kahinda gaka na maundu mari namu na agikuyu manyite uria ndiramera aya ni njui tutikuiguithania hau manyite wega ati hindi ria ithui tugwikira mundu ungi utari mugikuyu kaunti citu niguo ikuoneka ikirutirwo wira no riu tugithie gwikirirwo kaundu gutiri riu angikorwo kuma independence ni hindi ndirekirirwo tubara tutatu tutwara Mijunjai na ni constituency ngima na noguo kwina migunda ya munene ya kahua noguo aciari ake mari mwena ucio riu wa Juja tondu riu ni ekwirwo ni kwiyenda
no riu ungirora na kuu kungi ni eguthia kirutaga wira tondu nake ni mukathiregi ni athiaga umburi ndetikira kwamba kwenda muno na guku no riu maundu maria marathie namo na bururi nikio rona riu ona arera munini wake tiga kwamba guthiururuka muno guo urathiururuka tondu wathiururuka muno i na waregera central tiwe ngiuga uyu ati niwe president agirirwo athikiririo ria munene arauga tondu munene anarika ruya akamenya ati guku ni kurehaga thina Kibaki taguo na aria angi no riu acoka mwena ucio mwe tondu ni acoka na ndiga BI acio riu ma MP maria mekuona ma senator ri hindi wengi neo magathurwo hakoragwo hatari itheru andu ni makunyabaraga makona mundu uyu twamucokia wira ararutaga Maina Kihumo na kuhemo na tuthia mwacimwe niĩ rĩ ndira expect mundu oime itura ritu ritagwo kiriko-ini athii gwi president mwana wa ndigwa akaheo basari nigetha andu matige gutinda makigwatia ati president ndonekaga ndira expect kabarabara ga gwitu thie kwi president nigetha athondekerwo kabara ngimenyaga kundu kuu kwina road engineer no anyita we uria atiriri barabara iria iguthondekwo ri cingiraga thiini wa budget atia president ni kuingiragia barabara iria iguthondekwo constitution yaku kwa budget niki kiratuma andu maremwo ni wira makegwatia president president no akwira ati niwe menyaga thibitari iria cirenda gwakwo kake ni president umenyaga irathi iria itari na arimu hindi iria we na education officer kuu ruto aramenya niki ruto kayo ruto hau niho ndirenda kayo ruto no akwira ruto ni oi ruto tiwo postaga arimu nigetha primary school ikorwo itari na arimu ruto tiwo uneanaga barabara ataramenya thirikari enene no anyita thirikari ni koragwo na structure na president ni represented at sublocational level agenda ikinyaga bunge ikoragwo yumite sublocational angikorwo kinyana ni thirikari ndukimoe gwaku division ire na district ire na ndwe provincial commissioner county commissioner no ri na nduramenya budget kwena economist wa thirikari na kwena development officer wa thirikari aria matwaraga maje agenda parliament bunge nigetha treasury nigetha guthondekwo budget nigetha mwecimu ahitukie ugathondekerwo gwaku ri yireke njuge atiri akoro ndoi wira ri akoiga ndoi ki ndoi wira yonyita yego ndakuga atiri harambiri oya gutwika namba wa ruete na aria angi makarigia thina nacio especially harambe iria ireko ni president kana ni munini wake na ni nguririkana thiini wa commission iyo ya harambiri recommendation imwe twarutire ri ni president makaga gwika harambe tondu president ri ni uragaya utonga wa bururi na ari mugairi angitwika ni aracoka ningi agathie matura mamwe akaheana harambe na maria mangi akaga kuheana harambe ri aria matarakinyirwo ni we ri marahinyiririka ni marakorwo makihinyirika riu ri riria turona president ndakoretwo agika harambe ikoretwo igikwo ni ruto ruto ni aracihuthira ta strategy yake ya kuona uthamaki na no mwake ke uguo tondu ndirona agitiga tondu aritwo ni horo wa gutongoria agake aritwo biu agathira riu ngauga atiriri ugitigana no horo ucio ri uroria kana president ni ari andu mamutaraga ni ari of course andu ngi central bakoretwo bakiuga atiriri mutongoria wa bururi ageria gukinyirika ri akoragwo akineana munini wake nigetha athinge ithenya riake koguo ndakinyirikaga aca munene wa nie ndikuona kuma riria munene wa bururi akinyirikaga gicagi-ini kuma riria munene wa bururi augire ati munini wake ni aratanga na mamuona kuu vichoroni mano makimwira maundu maria megukorwo menamo ndio no guo ndamenyire ndanyitete mbaru mitugo ya guthiururuka bururi-ini ukihuranagira ugwikaga campaign mbere ya campaign yo gukinya na munene ne augite tiganai no horo wa siasa reka itwike maundu ma development nigetha mundu uria munini ahote kugunika no andu makaga kuigua na aria makoretwo matekuigua kabisa ri ni andu aria memwe na wa Ruto riu ri mundu tukiaria ndeto ici ciothe ri turariganirwo ati hari kindu kimwe kirenda kiratindikwo ni mundu gwitwo Raila na negwiciria ndreciria president ahota gukorwo
nä arakinyita mbaru ona atekuga ũguo kana ona gũtuĩka rĩrĩa rĩga kwaria ndonanirie tarakinyita mbaru no ũrĩa Raila akoretwo agĩthingĩrĩria atĩ no nginya gwĩkwo gatiba ũgarũrũku wa gatiba rĩ ndĩreciria harĩ na ũndũ mũcire ũkonainie na gatiba atĩ nĩ kwenda kũgarũrĩrwo nĩgetha ehote kũrutĩra andũ arĩa aingĩ bũrũri-inĩ wĩra tũngiuga nyamũ ĩyo nĩ gwĩkĩrwo rĩu nĩ timu ĩrĩa ĩroya mawoni ma andũ rĩ nĩ yanjĩte wĩra no mũhaka ithuĩ ũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa rũciũ rĩ tũtikae kũriganĩrwo atĩ gatiba ĩyo no ĩgarũrwo ĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo parliamentary system ĩrehe president na ĩrehe prime minister na wone ũrĩa tũreciria atĩ president yerekeire gũthiĩ rĩ tũmuone akiuga niĩ ndikũrĩte na nĩ ndĩrenda kũhũranĩra gĩtĩ haha na tondũ gatiba nĩ ĩgagĩkorwo ĩgarũrĩtwo na ĩkamwĩtĩkĩria rĩ tũkamũgiria atĩa aingĩre ho ngakiuga atĩrĩ tarora kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kagame rĩ haya Kagame rĩ aratwĩria ugaga ndarĩ na bata wa gatiba ya gwake gũcenjio akerwo ĩhĩ ndeto ici tingĩcenjio tekũmenya kiuga niĩ ndirĩ ho na ndirĩ mũndũ njĩrĩte acenjie kana ndagacenjie no gatiba ĩyo nĩ yacenjirio na yacenjio kĩmũhe mweke wa gũthiĩ na mbere na wathani rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ na to kũu gwiki kũndũ gũgwĩtwo Malaysia rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mahathir Mohamad rĩ arathurirwo rita rĩa kerĩ ena mĩaka 92 na andũ a bũrũri ũcio marauga atĩrĩ no atwathĩte wega mũno hĩndĩ ĩrĩa warĩ ho na rĩrĩa watũtigire nĩguo ungumania wahaicire na bũrũri ũkĩgayũkana rĩu nĩ twenda gũgũcokia ho andũ mangĩenda gũcokia mũndũ ũgwĩtwo Uhuru harĩa rĩ turarega nĩkĩ kuona atĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩhotekeka na tũtige handũ ha gũcira ũrĩa atĩ mũndũ ũngĩagĩrĩirwo nĩ gwathana tondũ mũgĩkũyũ rĩu ndangĩathana rĩ tũtige gwĩtuĩra cira wa kuga atĩ tũtingĩathana tondũ no kumĩre mũgĩkũyũ mwega mũno makĩria ũretĩkĩrĩka nĩ bũrũri ũrĩ wothe thengio mũno makĩria ndĩra tũtire harĩ Kihumo number 1 nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na negotiated democracy nĩ kwĩrigithia tũrerigithia atĩ kuma 1963 hĩndĩ ĩrĩa tũgĩaga thĩna mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na negotiated democracy hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na negotiated democracy nĩ tũkoragwo twĩna thayũ no nyita haya negotiated democracy rĩ right now rĩ niho tũrorete no nyita na constitution ngwĩre ũhoro wa ma nĩ gũcenjio ndukae kũgĩa na doubt mbere ya 2022 nĩ gũcenjio nĩ ũhoro ndĩrakũhe rĩu no kanjũria tondũ tũgacoka haha na nĩ gũgũkorwo na regional government tondũ gĩsiasa we are regional on economic practice we are regional yani maisha maitũ nĩ regional Rift Valley Central Coast Eastern kinya hakiri citũ na gwĩciria nĩ regional kĩrĩa tũtekĩte nĩ gũthondeka government structures ci kũrecognize ũrĩa twĩciragia ũrĩa tũikaraga na ũrĩa twĩkaga atĩa twĩkaga no anyita ĩyo nĩyo tũrenda yũke referendum nĩgetha andũ meyarĩre na andũ a Mũrang'a twĩyarĩre tũkĩmenyaga nĩ gũgakorwo na regional governor na nĩ gũgakorwo na Mũrang'a county governor na tũgakorwo na deputy president na nĩ gũgakorwo na deputy prime minister nĩ hĩndĩ ya andũ kwĩyarĩra na andũ a Mũrang'a tigai mbara oyai Mwangi wa Iria munyitane muri atongoria mwibange ruto yaga atiriri mwaga kwibanga ri nimukubangwo reke ndemuria atiri kenjuria mwaga kwibanga murenda Mwangi wa Iria atuike deputy wa Uhuru wa Raila kana wa Ruto atiriri ndiwe nikigithikiririe ndiwe nikigatumire Jomo Kenyatta athure mundu ugwitwo Raila ndiwe nikigatumire Jomo Kenyatta athure mundu ugwitwo Odinga Jaramogi ndiwe nikigatumire ndiwe nikigatumire athure Masinde ndiwe nikigatumire athure Moi no muhindi uria ngwekaga enda gwate ndiwe nikigatumire ndiwe nikigatumire Moi athure Karanja ndiwe nikigatumire Burumbi ndiwe nikigatumire athure Saitoti ndiwe turekie
Kindu kiria weka Kindu kiria weka koiga atiriri haha nduthikiririe tiga thikiriria haria turoiga haha turoiga atiriri nitwanirira ati gia keri angikorwo nitukanegotiate wega ri nitugakinegotiate nwanyita koguo ri mutangihuranira kiria kinene tutikuharanira kiu kinene tondu na ithu twina hakiri na mitaratara thegio mheshimiwa PMT mheshimiwa PMT mwena hakiri na mitaratara kiria ri ni kimwe tu andu a Murang'a ugai mwari kuo muturaga kuo na nimuguthii na mbere na riu mutigutwika ati inyuĩ nĩ gũtindĩka mũrĩtindĩkaga ona arĩa angĩ nĩmamũtindĩke uria turauga ri uria turauga ni ungihe mweke nigetha mheshimiwa arikie ri to niwe mheshimiwa ithu na mathahira nĩ mathira aca ona ndirenda kuga undu umwe ati mutaratara uria turenda gwaka bururi-ini uyu ri na ni uria ungituma njiganire ri ni mutaratara uria utakagiria mundu uriku kana uriku ni undu wa kabira yake inene kana inini atuike muthamaki wa bururi uyu ni mutaratara uria utakauga ati tondu andu aya ni marathane tondu gutiri hindi kuri gwathanagwo ni andu gwathanagwo ni mundu thegio muno mheshimiwa tondu tukiuga ati gikuyu ni kirathana tondu Uhuru ni arathana Uhuru arathana as an individual ni wega muno turekirie mheshimiwa tondu ukuria mahinda make zekumwe rekei tuthondeke maundu tutherie nigetha mundu wothe ukuigua no ahuranire giti akorwo na wiyathi wa kuhuranira na tumuthure tutekurora kabira yake thegio muno makiria tuthie hariwe mheshimiwa Waititu na ngwendaga utuhingire na atirire kuria tuika handshake ino Raila hindi arathire thiini wa thirikari riu ni umwe wa aria maratua matua ma uria bururi uguthie na mbere na kuratuika iginya Echesa ni CS wa mathako aroiga Raila ni arageria gacira karia geguka nigetha amubutithie wira woni waku ni uriku wina second gwiciria uhoro ucio ndi turorete na tukona kiria president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta aretha gutigakorwo na witiki wa thakame handu ona hamwe na tondu na ithuĩ rĩu twĩ mbembe ihandĩtwo kũndũ guothe na mboco bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya gũtirĩ kũndũ kũngiuma maũru na gũkorwo gũtarĩ mũndũ witũ ithuĩ tũhurunjũkĩte bũrũri ũyũ wothe no mũhaka akiuma gĩtĩ-inĩ kĩu atucokanĩrĩrie noguo nĩguo areka no rĩu ũngĩrĩkia tondu na thaa ciaku nĩ thiru nĩ tũkwenda gũcokeria andũ a Juja ngatho mũno nĩguo marutĩte wĩra na kũrora indo cia mũingĩ gũtirĩ mũndũ ũrahutia mũgũnda wa mũingĩ no Kiambu County kindu kiria ngwira andu mamenye uria mekire ni mekire no macoke marore migunda ya muingi ndikanahutio ni mukweka mweke njuge kaundu kamwe ndingihota ni tondu ona ni kurengwo tukurengwo ma reka tutigire hau hindi wengi ni ngakwe kahinda na nigetha tuthi na mbere mwirori tafadhali tutikothe guthie na mbere ajerete mheshimiwa tondu thank you gatho cia mwanya